Kũrĩ raia aingĩ a mabũrũri ma Afrika na makĩria mabũrũri ma Kenya na Djibouti, kĩhĩtahĩtano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩ gatagatĩ wa mbarathi igĩrĩ, Raila Amolo Odinga na Mahamudu Ali Yusuf, maumagarĩtio nĩ Richard Randriamandrato wa bũrũri wa Madagascar. Akenya amwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo makĩnyita mbaru Mahamudu Ali Yusuf, ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa Djibouti na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 akoretwo agĩtungata ta minista wa maũndũ ma nanja na mwaria wa thirikari ya Djibouti. Mahamudu arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60. Mahamudu ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kĩmabũrũri athomeire university-inĩ 4 ya bũrũri wake, hamwe na Lumiere University bũrũri-inĩ wa Faranja, kũrĩa athomeire thiomi cia kĩmabũrũri, University ya Liverpool bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa athomeire ũtaũri wa Gĩthũngũ na Kĩfaranja, University wa Oxford bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa athomeire rũthiomi rwa Gĩthũngũ, hamwe na University ya Laval bũrũri-inĩ wa Canada kũrĩa athomeire masters ya mwathanĩre mwega. Na kuona Afrika kwaragio na thiomi itiganĩte, aikarĩri gĩtĩ arĩa manacagũrwo hau kabere gũtongoria komishoni ya AUC makoretwo arĩ andũ mohĩgĩrĩire thiomi-inĩ itiganĩte iria ciaragio nĩ mamirioni ma andũ mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Afrika. Mahamudu ohĩgĩrĩire thiomi-inĩ 5 iria nĩ hamwe na Kĩfaranja, Gĩthũngũ, Kĩarabu, rũthiomi rwa nyina rwa Afar hamwe na rũthiomi rwa Somali. Thengia wa gũtungata ta minista wa maũndũ ma nanja, Yusuf atungatĩte bũrũri wa Djibouti ta barũthi mabũrũri-inĩ 5 marĩa nĩ hamwe na Egypt, Sudan, Lebanon, Syria na Turkey. Oho aretĩĩra gũkorwo anatungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya maminista a mabũrũri ma Kĩarabu gatagatĩ wa mwaka wa 2007 na 2017, hamwe na maũndũ marĩa aretĩĩra mangĩmũteithĩrĩria gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa AUC mũrũmu. Nĩ hamwe na gũkorwo atĩ nĩ atongoretie kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kwa matĩna 3, agatongoria kanjũ ya maminista a IGAD, hamwe na gũtongoria mĩhang'o ya gwetha ũiguano bũrũri-inĩ wa Somalia. Oho nĩ anyitĩte itemi gũtereba ũiguano wa mabũrũri ma Somalia na Somaliland. Hĩndĩ ya ũtungata wake ta barũthi wa Djibouti mabũrũri-inĩ matiganĩte, Yusuf augĩte nĩ agĩrithirie wonjoria gatagatĩ wa Djibouti na Egypt, akĩandĩkanĩra ngirimiti cia wonjoria na mabũrũri ma Sudan, Lebanon, Syria na Turkey, ngirimiti iria augĩte nĩ ciagĩrithĩtie wonjoria bũrũri-inĩ wa Djibouti. Hamwe na mĩbango ĩrĩa arenda gũkinyanĩria akorwo nĩ egũcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa AUC nĩ kũnyitithania mabũrũri ma Afrika, kũrehe wathani mũrũngĩrĩru, kũrehe thayũ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara ta DR Congo, kũrĩmĩra ũiguano wa kĩmabũrũri, gũtangĩkĩra mabataro ma ayuthi, kũhũrĩra ndebe ũthii wa na mbere, gũtangĩkĩra ũgarũrũku wa rĩera mabũrũri-inĩ ma Afrika, hamwe na gwĩkĩrĩra ũgitĩri wa mĩhaka. Thengia wa gũtungata ta minista wa maũndũ ma nanja, Yusuf nĩ mũteti kũrĩa nĩ mũmemba wa kanjũ nene ya kĩama kĩrĩa kĩrathana bũrũri-inĩ wa Djibouti kĩa RPP, na nowe mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, na no aratungata ta mũmbunge mbunge-inĩ ya Djibouti. O ta ahũranĩri arĩa angĩ, Yusuf akoretwo akĩriunga mabũrũri matiganĩte kuha ma-president makamũikĩria kura na gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa Afrika. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.